Thitĩnji-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo motungata maya ma ũrigiti na mangĩ maheanĩtwo kũrĩa mũingĩ wa Ngong'u wĩyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata maya. Samuel Muchiri, abitha thirikari-inĩ ya Kajiado, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita mũno hoka sekta-inĩ ya urigiti. Anajua kwamba saizi hali ya afya kwa njia moja ama nyingine ni ngumu, na siku ya leo tuna offer these services for free. Tuna offer different services, kuna ile general check-up, kuna hizi screening tofauti, na zaidi yoyote pia tuko na ile hata blood donation, tuko na blood drive, na kuangaliwa macho, kuangaliwa meno na vitu vingine. Hii inakuja wakati ambapo tunaendelesha ama tunajaribu improve our health facility. Tumarehere eno camp ya free ni tondu kundu kuingira mundu wa thibitari makagwa shadira ruta wira angi maragwa shadira ruta wira runi undu ucio turona ni wega ni ta ndimwana biashara ngerie ku organize na ndimarehere medical camp ino. Ni haha gũkũrĩkanĩte atĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nĩyo ĩgũmĩire aikari a Ngong'u na njĩra nene. Tũthimĩte more than 500 people at the moment, na mũrimũ ũyũ nĩ mũingĩ Ngong'u, no njuge ũguo. Sugar nĩ mũrimũ ũtaiguaga ruo, sugar nĩ mũrimũ na pressure ndũiguaga ruo handũ, koguo andũ nĩ maikaraga na cukari kana pressure kwa ihinda rĩraihu nginya matakũmenya. Na nĩtũrona percentage nene ina sukari na mbona nĩ kũmaka maramaka manyitirwo ni sukari. Niko Ngong ni kubaridi, so shida za ENT ndio mingi sana, tonsils, homa, sinuses, mambo ya kifua, hizo zote sana Ngong tuko nazo, na pia zile magonjwa ya uzeeni, hypertension na diabetes, arthritis pia bado ziko sana hizo ndo ziko huku. Tomo tungata ma urigiti maheanĩtwo amwe na mathomo megemainie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mbara cia mĩciĩ no maheanĩtwo gũkũ. Ũhoro wa ndawa Ngong'u reke njuge ni wongererekete kuma hĩndĩ ya COVID, ni tondu riu the youths ni makoretwo mari aingĩ na moria mendagia mari orokuo, na riu tutangihota kumira tukairirie horo ucio no twikore hatĩka-inĩ miaka iroka na kũu thutha. Tugokaga kubundithia andu uria kwina mithemba different ya gubanga uciari uria mangigitira kuringana na mirimu iria igwatanagio ni kuonana kimwiri, na ona uria andu teenagers uria mangibundithio mbere-ini before makinyite 18 years uria mangigitira kumana na maundu mau. Maya mothe anyiti itemi makiuga ni itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũra maya ni ũrarũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.